Gethurano ti ya gethurano. I think hit ya Easter. Exactly. Right. Yeah, Easter. All right. Niguo. Okay, tunamuruge tofadha CK na Gembe ndiguteme tuko tukiari horo wa kindu gigitwo kuhingurirwo mbirira citu uri ni atwe muoyo in that hema mbirira ni cia andu aria makwite na ku ni ko mago ni guikara tutiagu gukorwo maundu mangi twimwo tugikia experience no ni tugukeria na father CK kwi gutina ndereti njega muno makiria ririkana tugithiaga na mbere no twererie kuri mwena wa Facebook ugayane live na mundu na hara thini wa *317# ucoke wikire gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi ngiri imwe ucagure between box number 1 all the way to box number 5 ukorwo na kanya ukorwo gikihotanira itha ciringi ngiri igana rimwe ngiri magana meri ukorwo wi muhotani witu wa gatatu kana wa kana rucini rwega rwa umuthi twina ahotani eri aria gukorwo ngigituga na shekeri icio rucini rwa umuthi nigetha tukorwo tugithie na mbere o wega rucini rwa umuthi kogwo ni wega ukigerie munyaka waku nigetha nawe ukorwo ugikiri muhotani rucini rwa umuthi hara thini wa *317# wikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi ngiri imwe kwa imwe tukirike thini wa ndereti tu rucini rwa umuthi na twina ndereti njega muno makiria. Very interesting. Very. Yes. Yeah. Nukori horo wa riri ati kana ni tuhingurirwo mbirira citu twi muoyo ringi muno ria riri kai andu magithikagwo me muoyo. I know. Migambo ino yumite thiini wa ibuku ria Ezekieli kiongo kia 37 kamuhari ka mbere nginya ga 12 na ni rugano tuthomaga rwa mahindi momu. Yes. Ngai agitwara Ezekieli thiini wa gituamba kia mahindi momu na akimuria atiriri muru wa mundu mahindi maya ri no magie muoyo. Ezekieli kuringana na uria ethukitie ri kiu kiuria ndacokirie kiria I don't know gwiciria hana gota ithuĩ tukona witikia munini niguo ekire kindu gitagwo na ruthimi rwa logic kuribat kana gucokia kiuria kimwira atiriri we niwe uwi gucokia kiuria na kiuria ngai kimwira atiriri muru wa mundu ariria mahindi maya agikimariria na rugendo rwa kugia muoyo rugicoka kuma kamuhari-ini ga 10 na ga 11 ri niho ru turaheo bica njega ya rugendo rwa mahindi momu na kauga atiriri mahindi maya momu ri marugamiriire ciana cia Isiraeli. In this context the TV yes acakuga nie ri ni ngahingura mbirira cianyu kuria mwathikirwo. Tugucokia Kristo ria tiri mahindi momu niki na mbirira niki twerwa atiriri Ngai ni hariirie kuhingura mbirira citu kuria tuthikitwo niko kuu tuthikitwo na mbirira citu niki tutukanie mugambo ucio na Luka 7 kamuhari ga 11 nginya ga 17 na ni iriuka ria mundu witagwo mwanaka wa 9 kahika 9 yes Karibu kana ini ri makiuria Jesu eragwo ti mwega ni undu ki na ndigire kana kamucie wa 9 yes riu ri hindi ria Yesu Kristo acemanirie na muthafara wa mathiko ri akinya haria andu acio mari ri undu uria wa mbere ekire ni kwira nyina wa kamwana ndukarire wa keri agithie akihutia githanduku. Yesu Kristo ndahutirie mwanake uyu ukuite no ahutirie githanduku kiria giathondeketwo itagwo bia nta ithikaga ikuaga andu aria makuite agithiramu tondu mundu akua ri ohagwo na matama agekirwo githanduku kiu koguo nitage ici matha makuaga riri kiria nyanya koguo ni githanduku open githanduku giki open ri mundu uyu akometio haria Yesu Kristo ahutirie githanduku kiu tondu endaga kwira andu aya atiriri nie ndoka kumuriukia kuma kuri indo iria cia mwikirire mathanduku-ini where you have been boxed. True. Akiriukia githanduku ni maundu ringi ma maundu ma micii mama ithe makuru mama witikia maitu mehia twehirie tukiaga kwiyohera. Kenyambe gucokie riri haha he Jesu ni okana ni akora mamu aka na gaka
amwira atige kurira which is no tugire ni kinaya tutara kinaya atia na kiria irony tondu riri ririo kwirirwo ri ufatie kurira na ni natural exactly no Jesu ni aramenya he uri oi nige akimwira atiriri tiga kurira tondu ni aramenya hihi ni arika atia ni aricoka amuriukirie mwana exactly na ithu kwa jondu wa mbere tuika ona twi mathina-ini ni kurira fata turi ariri tondu Jesu areciria atiriri andu aya ni mathomete ibuku ria Johana 14 yugaga atiri nie muoyo aikone nie muoyo ri na ni ndoka ri tiga kurira mwana uyu ti gukua kuite na witikie ni uguo ndauga niguo ndakinya uturo ni wagia ri ahutia githanduku ri mandiko maratwira mwanake okirire na akiambiriria kwaria tucoke thiini wa Ezekieli kura kwi mahindi ni turi na mahindi ma ni momire tondu ni aitha ni twaregenyukire tondu mahindi ni momaga ni undu wa ni tukuaga turi muoyo ni undu wa mehia maitu ni undu wa mehia mari angi kana ni undu wa maundu mahanikire ti maitu na ti mari angi ni guka matukorire toria twagi na hinda ria corona ya mari mathina matukorire matiari ma mundu kiumbe kana ma mundu ukureheire koguo hari source ithatu cia mahindi kuma mehia maitu mehia mari angi na maundu maria mahanikaga kuma na njaitu na tutire na uhoti wa gwika atia tutina control exactly tutina control yamo maundu macio mothe rikane maitu kana mari kana ni ma naturally Ngai arauga atiriri nie mwene inyui na kuria maumbikirwo ri nie ni ngamumburia no arauga wega ni ngahingura mbirira icio na mucoke mugie na muoyo ni aratwira ati ni agutucokeria riri witu ni agutucokeria uthaka witu ni agutucokeria ngoga itu uguo ni kuga atiriri gutiri mundu ona omwe uraga kaimana ui Ngai completely gutire mundu uraga kaimana ui Ngai thina witu munene ni uriku thina witu munene ni kindu juga ni maundu meri wa mbere ni tunyihitie witikia wa keri ni kitu na githungu spiritual dishonesty kwaga uigiririki mwega exactly kwaga wihokeku mwega thini wa witikia witu to twiraga Ngai tugwiko tugeka undu ungi different tondu wiheani witu ri wiheani na uheani witu ri iti cie kinya handu ha tuigue ruo ton tweneana kuri Ngai reke ni emwiroreri wakwa gutume thiini wa ibuku ritagwo ria atiriri bururi kiongo gia 11 itagwo Judges yes hari muthuri itagwo Jephthah na wambirie guthoma kuma kamuhari ka 30 Jephthah ri ni umwe wa atiriri bururi Israeli athire kurwa athie kurwa ri akirira Ngai atiriri nie Ngai wona wahe uhotani uria twekaga ndaino kamucie kiria gakokire kia mbere kundunga niwe ngahe Ngai akimuhe uhotani akiinuka mucie kindu kia mbere kumutunga mwari riu ri ona mwari ri akigia na kiha kinene muno na mwari akiona atiri baba niki gatumogie na kiha kiu akimwira my daughter nindirerire Ngai atiriri wona ahe kiria uhotani ri kiria gikandunga ni ngamuruta igongona na riu we niwe woka kai tugakira atiriri baba ndukamake njitikiria tu matuku 60 thie gacakaire uthingu wakwa nigetha njuke uheane noguo niguo gwathire kumuheana kwari mini kumuraga sacrifices blood okay mandiko matwite ni atia ekirwo tondu hindi iyo nginya hindi iyo ri Ngai ni aregete magongona ma njino mandu kuma hindi ya Ibrahimu umenye hindi ya Ibrahimu hindi Isaka ri Ngai ni endaga kweheria mitugo iyo tondu menye Ngai okire hari Ibrahimu na njira ya maundu maria mekaga na nikio endire Ibrahimu thija mwana tondu akaridei ri mathijaga ciana ciao cia irigitha cia mwana ukarutwo wite igongona na nikio Ibrahimu ndacokirie it was natural hari we ri it was natural no Ngai akimwira atiriri ni ndirarehe paradigm shift mwiciririe ungi mweru wa magongona ma ndrume na nigetha riu kinyagia hau tukambia kugia na mbica ya Yesu Kristo kwa ubari etaga turumeka uthingu right koguo twikinya hindi ya Ibrahimu kwari mwaka wa 1400 BC Judges atiriri bururi ri ni amatuku maya mangi hakuhi hindi ya Musa
koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũruta magongona ma andũ nĩ gwarĩ mũthiru koguo possibility yarĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio aheanirwo kanitha-inĩ toria no aheanirwo kanitha-inĩ no etagwo atĩa nĩ Samuel Samuel kĩmũhea kanitha-inĩ koguo maandĩko matũra atĩrĩrĩ ona athomia Bible matũraga atĩrĩrĩ kwĩna ũhoteku wa atĩ mũirĩtu ũcio adonatirwo kanitha ta igũrũ akĩheanwo ta itega na nĩ njĩra ĩmwe ya kũmuta igongona rĩna ruo na no menya arĩ mũirĩtu wake tu wa mũmwe koguo nĩ kĩheo kĩarĩ very painful thĩna ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ nĩ atĩ twĩna akristiano kũgũrũ kũmwe gwĩ kanitha kũrĩa ngũngĩ kũrĩ nja na nĩkĩo tũrahotwo nginya tũmaũndũ tũnini tũrabatara wĩtĩkia witũ na haha nĩho Ngai aratũria atĩrĩrĩ weri mahĩndĩ marĩa momũ gwaku nĩ marĩkũ wamenya mahĩndĩ makwa momũ rĩngĩ nĩ ciana iregenyũkĩte nĩ kĩhiko gĩakwa kĩna thĩna nĩ hinya wakwa wa mwĩrĩ wĩna thĩna you know nĩ woni wakwa wa mbeca wĩna thĩna ndĩrageria biacara itingĩoneka kana nĩrutaga wĩra ndaheo mbeca itingĩnyita moko rĩu Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ nĩ ndĩmũhete wĩtĩkia wĩtĩkia nĩ kĩheo really na kila mũndũ nĩ akoragwo nakĩo it is a personal gift faith is a personal gift from God na gĩtiheanagwo atĩ kũrĩ mũingĩ wĩtĩkio heagwo mũndũ kĩũmbe tondũ tũthiaga mbere ya Ngai mũndũ kĩũmbe koguo nĩ ũhinya wakwa nĩ hinya kana nĩ ũrikĩru wa wĩtĩkia wakwa ũgatũma ngamenyana na Ngai tondũ nĩ tũrĩ thĩinĩ wa kanitha no tũtirĩ tũrarikĩra thĩinĩ wa wĩtĩkia thĩna ũrĩa witũ mũnene nĩ ũcio tũtuĩkĩra andũ metagwo athii a kanitha megetwo gĩthũngũ church goers but we have not deepened our faith harĩ Ngai ũyũ exactly tũtirĩ tũrakinyia wĩtĩkia witũ harĩ rĩrĩ ta harĩ mũthigari ũrĩa werire Kristo atĩrĩrĩ the centurion akĩra Kristo atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũĩ o andũ gathiĩ gwakwa gweta mũgambo ũmwe na mwana wakwa arĩ o kũrĩa arĩ mũciĩ nĩ akũhona tuge for example macemanirie na Jesu CBD na umĩte Nanyuki akĩmwĩra Jesu gwakwa nĩ Nanyuki na kũrĩa mwena wa Rikie mwana wakwa nĩ mũrwaru na ndũgathiĩ ũgĩthiĩ na kũu uga kamũgambo nĩ akũhona na nĩma nĩguo gwathire harĩ mũtimia watũragauraga thakame ũcio nake ndendaga Kristo amwarĩrie ndendaga Kristo amũhutie tondũ nĩoĩ atĩrĩrĩ ũrĩa ũgoka rĩ nĩ agoka ena hinya wa kũhonania tama-inĩ wake agĩthiĩ akĩhutia tama na akĩhona wĩtĩkio ũcio tũtirĩ naguo aingĩ aitũ hau nĩho thĩna ũrĩ na nĩkĩo raigua tũrakinya handũ kauga atĩrĩrĩ ithuĩ gwitũ rĩ ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana rĩtwa rĩrĩ ndaheirwo rĩ rĩtibuaga thĩinĩ wa wonjoria gwitũ rĩ mwena wa mami rĩ airĩtu rĩ matihikaga niĩ rĩ nĩ ndekire ũndũ ndĩ mũnini na niĩ ndigwĩciria Ngai nĩ anjoheire koguo niĩ ndũraga njera ndeikirie tondũ gũtirĩ wĩhia ona ũmwe Ngai atohagĩra angĩkorwo wĩhia ũcio nĩ ũheretwo na nĩ harĩ wĩhia mĩthemba ĩrĩ wa mbere nĩ wĩhia wekirwo tene na mũndũ akĩhera na akĩoherwo no ndeyoheire ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa wa kerĩ nĩ wĩhia ndekire tene ndũraga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo shame na guilt koguo ndirĩ ndaũhera ndirĩ ndoherwo na ndirĩ ndeyohera no anyita rĩu aingĩ aitũ rĩ nĩ twaga kumĩra na kũrĩa tũthiĩ tuge atĩrĩ ũũ nĩguo ndekire nĩgetha ngirĩrĩrio na nĩkĩrona nginya ũmũthĩ nginya mĩikarĩre-inĩ itũ rĩ mũgambo wa kuga core rĩ nĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ baba mũtheru nĩ aririkanĩtie mĩciĩ atĩrĩrĩ harĩ mĩgambo ĩtatũ ya bata mũno yakaga mũciĩ mũgambo wa mbere nĩ kuga core wake nĩ kuga njĩtĩkĩria rĩu na wa gatatũ nĩ kuga thank you sorry excuse me and thank you we struggle tusiragwa muno kuga thank you sorry tago kumena wake ni ukuria ati ni ukuria irio ni ukuria irio nguongerere tunyeni ako wina mundu gutagira wira ukamuna ndehera kina agakurehera ugakira uguo
nginya kana ũciarĩte ndũgĩkera thengiũ no nĩtwenda ciana citũ ciugage thengiũ na core but no ithuĩ tũtirauga rĩu ũcio thĩna witũ nĩ mũnene atĩrĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa mbere tũtirĩ tũrarikĩra kũhũthĩra wĩtĩkia witũ kũhũrana na mathĩna marĩa magomeire mĩciĩ itũ njũragia atumia arĩa maciarĩte atĩrĩrĩ tũkĩhũthĩra mĩgambo ya Mariko 16 rĩ kamũhari ga 6 nginya ka 18 rĩ tondũ maandĩko nĩ maratwĩra atĩ Yesu nĩ augire arĩa metĩkĩtie nĩ makahoyagĩra arwaru na mahone nĩkĩ kĩngĩgiria mũtumia mwĩtĩkia ahoere mwana akuĩte na ihu rĩake mĩeri 9 na hone amũigĩire guoko amũhoere na hone nĩ wĩtĩkio kũrĩ handũ handĩkĩtwo atĩ mwana ũcio arwara ateng'erwo atwarĩrwo Father CK tondũ wĩtĩkia witũ nĩ mũtwa wĩkĩra nganja no thĩna mũnene rĩ nĩ ũrĩa tũkuanĩtie aingĩ itũ nĩ tũkuanĩtie arĩa angĩ aitũ tũtirĩ twetĩkĩra kũrikĩra thĩinĩ wa wĩtĩkia tũtũraga o level ya igũrũ harĩ level ithatũ cia wĩtĩkia level ya mbere ĩtagwo na gĩthũngũ religiosity ĩyo nĩ ya gũthiĩ kanitha kũhanana na nĩho tũrĩ aingĩ kũingĩra thĩinĩ wa ikundi tũkagĩa nginya uniform kuna uniform ya kwaya uniform ya atumia ya athuri ya achwa uniform ya andũ metagwo ushers kwĩna uniform hakuhĩ twĩkĩre uniform ikĩngĩ cia kanitha iyo nĩ stage ya mbere na nĩ ya bata mũno by the way tondũ nĩ ĩtũharagĩria gũthiĩ the next level ya spirituality rĩu hau rĩ nĩ twauma mũingĩ-inĩ twambĩrĩria rĩu kũingĩra harĩ Ngai kĩthiangu no harĩ stage ya gatatũ very important and I can assure you very few Christians are there itagwo ya the God's element iyo nĩ ndĩrenda na itoke hau nĩgetha tũmĩ discuss na ũrĩa mũndũ angiuma from ĩmwe to the other one to the next na nĩ maũndũ marĩkũ waguo tondũ he maũndũ ũtũgũiga tũkuanĩtie rĩ no nginya twambe tũmaige thĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩno ndĩrenda mĩrigo right tũgĩthiĩ na mbere kwarĩria Father CK twarĩ ũhoro wa kũhingũrĩrwo mbĩrĩra citũ twĩ muoyo na ĩkonĩ kuma kĩambĩrĩria nĩ twaririe ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo maandĩko me thĩinĩ wa Ezekiel mahĩndĩ momũ na twamanyitithanie na kĩndũ gĩgwĩtwo thĩinĩ wa Luka rĩrĩa Jesu ahonirie Kanaani twarĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wĩtĩkio na mũno makĩria gũkũra thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya wĩtĩkio nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩ-experience Ngai ũyũ na nĩ Ngai mwega na ririkana no gũkũnengeria cekeri harĩa thĩinĩ wa *317# wĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke ũcagũre between box number 1 to box number 5 na wacagũra ũgakorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio ci hau thĩinĩ igakorwo iciaku *317# ucoke wĩkĩre between 70 to 1000 Kenyan shillings na ũcagũre between box number 1 to box number 5 na ũkorwo wĩ mũhotani tũkorwo tũkĩmenyithia ciĩgiĩ Sherehekea na Dhahabu arĩa maragwĩtĩra kĩhĩtahĩtano gĩa Sherehekea na Dhahabu kana no ũkorwo wĩ party yakĩo Dhahabu Lands Limited kĩhĩtahĩtano kĩu kĩretwo Sherehekea na Dhahabu na ũkorwo ũkĩhotanĩra ngari mũthemba wa Probox, Fielder na Mazda Demio warĩha buroti yaku o harĩ ciringi 10,000 ũraheo ticket ĩmwe ũkaingĩra thĩinĩ wa draw ũguo nĩ kuga we ũrathiĩ na mbere kũrĩha kana we ũremereirwo nĩ kũrĩha buroti yaku rĩu wĩna mweke wa kũrĩha na ũingĩre thĩinĩ wa draw we nawe ũngĩenda kũgũra buroti no oigire draw hĩndĩ no na hinda nĩrĩo rĩu o rĩrĩa ũrarĩha mbeca nyingĩ nĩguo ũrongerera mĩeke yaku kana nĩguo wĩna tickets nyingĩ Sherehekea na Dhahabu irathiĩ na mbere all the way until 30th of November mwaka ũyũ na mwago nĩ atĩ kwĩna iheo nyingĩ kwĩna holiday either kũrĩa mwena wa Masai Mara kana ũthiĩ kũrĩa mwena wa Diani ũgethambĩre na macumbi mwena mwendwa waku oho o mũthenya kwĩna iheo mwaki ta airtime shopping vouchers irĩngĩhota kwĩhotanĩra na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũmenye mĩtaratara no nginya no mahũrĩre thimũ kũgerera 0707 177 177 0707 177 177 ndwĩke mĩtũkĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩrũmĩria ngari yaku Sherehekea na Dhahabu leo nĩgetha ũhote gũkorwo wĩ mũhotani tũgagĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ngwĩre no tũjoin kũrĩa mwena wa Facebook live tondũ twĩna ndereti njega mũno makĩria kĩndũ o gĩothe harĩa kĩanjĩrĩria nĩ gĩkũraga na kĩndũ gĩtarakũra stagnation is not a good thing kana gũitũra o harĩa ona gũtuĩkaga mũmathai nake no gagĩtũraga harĩa kiumĩrĩre koguo ona thabarĩ itũ ya wĩtĩkio tũguo Father CK atwĩra nĩ harĩ bata gũkorwo tũgĩkũra nĩ atũtarĩria level ithatũ religiosity iyo ĩngĩ nĩ spirituality na godly elements nĩkĩ gĩgũ facilitate kana gĩgũteithĩrĩria mũndũ gũkũra
kuma your religiosity athie spirituality athie nginya godly element na nĩ maũndũ marĩkũ ũgũbatara kũiga thĩ tondũ from where I sit niĩ nyonaga ta level icio ikinyagwo nĩ andũ okay fine nyonaga anga father we nĩ wokinyaga hau tondũ bado menye to spiritual beings yes no tũikaraga very earthly world exactly korwo reke ngwĩre tũikaraga spiritual world tukira rucini nukugoca watheru tugacoka tugathie mahoya gutire mehia ndurahitirio ni mdosi ui basi keindara kurakaria no iko very easy ni ui ngai guti mura tangihuthira okay ungithoma rugano rwa muthuri witagwo Naaman uyu wari na magu yes rugano rwa kuhonio kwa Naaman mundu uria watumire maundu macio othe makahanika ni kairitu kari ka house help no menya mahinda macio atimia matiari kiene ciana matiakuagwo no ritu na ngombo koguo uyu ni mundu wanja ari level ya mwana na ni ngombo so she is a nobody criteria ciothe ithatu exactly tondu thiini wa Kiyahudi hindi iyo ri mutimia atuikaga mutimia kuna ni undu ni ahikite na agaciara kahii tokana tondu we mwene etagwo stranger kugu ndungituika stranger no ciare stranger kugu father CK horo wa mundu wanja waimira kirekaniro-ini exactly na nikionaga mugikuyu na Muyahudi ri guti andu matiganite matwaranaga muno kindu kimwe uguo mangia kumenyererwo ri no magire atimia gitio okay how tiho tu ari gokwenda gatuthi hau ndaruga hau father CK ndwara wega Nidi gukita gutetera. Ona si mutetezi wa. Ona Lili. Kiria tukubatara ri ngwenda kwamba kwambiriwa atiriri Ngai no ahuthire mundu o wothe. No turabatara riri witikia na to witikia tu witikia murumu. No waju niki niki tukubatara. Wa mbere witikia murumu. Before he witikia ri no nginya korwo na desire yo kwenda kwiyuria atiriri fine ni njikarite religiosity kwa ihinda kana ndrona maundu magikika na ukaigwa no wiguaga ni kuri spirituality no nginya wambe korwo na wendi ucio wa kwenda gukorwo ugithie gikiro kiu kingi ni wendi na wiririria wendi na to wendi tu wendi muhingu wiririria muritu wiririria deep desire na wendi no nginya ukori complete no nigetha uhote gwika uguo ri ni ukubatara kindu gitagwo maguta the fuel kana kiria gigutuma ukinye hau na kindu kia mbere ni mugambo wa Ngai mugambo wa Ngai na thina uria twinaguo munene umuthi na ndenda kwira muthikiri na mwirori haria hothe ari thina witu munene wa kanitha cia umuthi ni ati twina Kristo aingi muno me kanitha no ni anini muno moe kirikaniro ui guthoma tutithomagira Ngai ithi dia kure ni higicanaga na content yaku TikTok ko urare ya boro uri uraikia tunyambo tuku ni aratuhunjeria no riu hena muyitu ngi bado nake uhunjagia kuma kiugo-ini nyonaga andu makimuria atiriri vasi ino waruta ku exactly niwe niki kuria ndungira atiriri tuthome ibuku rina akoria rikoragwo haha kuguo-ri ni tukwa tuthome maandiko ma Ngai wa keri akoni muga turekita father CK turikire thiini wa sakramenti na tutikamukire tu o thakramenti tondu niramukirwo twitikire kumenya ati uria turamukira ni Yesu we mwene kuguo ikorwo ngoragwo na Yesu thiini wakwa ri ni bare iriku inginema wa gatatu ri urutani wa kanitha gutiri kanitha itari urutani wayo no aingeitu ri turenda guthie kanitha no tutikwenda gwathwo tondu tuthomete muno tuna digiri nyingi tutigurira tukirwanga kanitha thomithitio u akanitha yugaga u gutiri kanitha itari watho nginya Shakahora ni kwari watho wa andu makwina ihenya no mothani agitutongorie tutigekore Shakahora na me Shakahora to nginya ikorwo i physical na ni Shakahora ta icio ciukaga niki Shakahora ta icio ciukaga ni undu wa ithuĩ kwaga witikia muritu tondu mundu wi Kristo ri ungihenererio atia ati he mundu urahoera mbeca ikaingiha angikuhe mundu uhoyaga mbeca ikaingiha ri kaya tangihoera ciake ehere street-ini
Father CK maundu ma ni manyitanite na niju you're a scholar ni muthomi apart from kuhujia na do go me phrase atia he kindu gitagwo poverty thina na that most third world countries twina thina muru as in andu aria mena sekeri hari utigani wa riri na hane nyendaga andu makamenya uguo ni hari utigani wa thina na mwiciririe wa thina okay gutire thina ni umagwo but poverty mentality can die with you wina no umwo no mwicirie wa thina exactly poverty mentality okay na poverty mentality niwe tuninaga igatwira atiriri ithuĩ tutire uhinya muiganu wa gwĩteithia na nikio onaga andũ makiuga atiriri niĩ nyumĩte mũciĩ wa thĩna nikio itarĩ ndeyũkĩrĩria na nĩ we thĩna ti Ngai na thĩna ti kĩrathimo na thĩna ndũngĩgaywo na ndũngĩneanwo koguo mũndũ nĩ atuaga okay ndũngĩgaywo okay fine you cannot inherit poverty you cannot transfer poverty. Poverty is not a blessing, neither is it a curse. But also, okay, to explain uramin tondu wa riri, ogiuma from a poverty background, ni ukoragwo wi hatia. Nduri na ndurajireria level ya andu amwe na aria angi. That is true. Ndurajireria level we urajia ndronie mundu akiuga we urajia gutema muti uria guthondeka iratathi ari guthondekera mbeca aria angi magithondeka aria angi magikora mbeca ri we urajia haria maundu mau ni mohetia andu nginya spiritually niguo ndirageria kuria. It is true, very true. Gugu ekarogano kari na gwicia mwitu cinera akone mukinyu kuria guthiaga hari muiritu njui ndacemanĩtie nake bũrũri wa Greece thiĩte gũcera kũrĩa Athens ndakinya Greece mweri wa 29 mwaka wa 2019 ngĩthiĩ gũcaria ngari ya gũthiĩ na kũu kĩanda rĩ ngĩigua mũndũ ũranjitarĩtwa marĩ airĩtu erĩ ũmwe nĩ Mũkenya ũcio ũngĩ nĩ Mũnigeria kaitu gaka Mũkenya nĩ kainjinia ka ndege na kaitu gaka kaumĩte Nairobi ĩno kaitu gaka kaumĩte mũciĩ wa ciana 8 na tiga ko gũtirĩ ũngĩ ũthomete. That's number 1. Ciana icio 8 gũtirĩ wĩna ithe no rĩo ũngĩ we koguo acio nĩ 8 fathers hiyo ni nyumba 10 wazee wa nyumba 10 okay Liuli no kaigua karondo gati gutionaga mbia ciako cia guthii cukuru no ni kerete Ngai atirĩ niĩ Ngai nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkanyambararia na nĩ ngathoma na nĩ ũkanjeheria Kenya tondu thina wa mami tiguo wakwa mami nĩ atwendete no ndaratũhota na nĩ atukinyirie haria angĩahotire gathi cukuru kaingatagwo gagathi kanitha-inĩ kwao kũhata-hataga na gakĩra Ngai atirĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ũkahe mũraika ukanginyithia haria mami atangĩhota kũnginyithia mena baba witũ and true to her word kari class 6 gakĩhata nja ya kanitha mutimia agĩũka agĩkũria kana waga gũthiĩ cukuru nĩkĩ agĩkĩmũtarĩria mutimia ũcio akĩoya rũgano rwa kana kau kumanagia na hau agĩgathomithia primary agĩgathomithia secondary kana gakĩhĩtũka wega gagĩthiĩ university gakĩhĩtũka wega gakĩgĩa na nyamũ ĩtagwo scholarship wayo ka masters bũrũri wa nanja gagĩthiĩ gakĩandĩkwo nĩ kambuni ta wa KLM ĩno ya ndege kana kauri gateithĩtie andũ ao othe nginya nyina na arĩa angĩ na kũmaceto na arĩa mangĩ mothe no kana kau ũnini-inĩ wako nĩ karĩ na wĩtĩkia Ngai no agoka. That is the faith I'm talking about. Ngai koguo rĩ kana gaka gatioire thina wa nyina gakiuga gũkũ gwitũ tũtikehumba wega tũtigaikara ndũmaikaraga Islam by the way tũtigaikara wega tondu mami rĩ nĩ orereirwo thĩna tonake mami kũrĩa umĩte rĩ gũtiarĩ ũtonga no kana gaka nĩ karegire. Another example ndathire kũrathima ciana cia form 4 Naikuru just the other day ngĩrathima twana tũkaitu kamwe kanjĩra atĩrĩrĩ father niĩ ndũkahoere hĩndĩ kĩgeranio tondũ njũĩ nĩ ngahĩtũka no ũhoere nĩgetha ngatũra mĩaka mĩingĩ tondũ gwitũ father andũ matikinyagia mĩaka 40 my dad is dead my mom is dead uhoere ngatura kuruga miaka ya mina ya baba. That is faith. I live long to see the goodness of the Lord. Atunako ni kuri kirumi
ate gwitu gukuagwo tene ri nie ndigakua tene tondu mandiko ni marauga ni oe ku take God at his words nie turo na ko we ni turo ri niaka Ngai ucio niakaheo turo mwega no kuru mwende wa ugakuo na gathuma ware aspect jega muno tondu tukiari horo wa witikio ri na ni ngukuria kana ni kuri kunacho kana ni kuri ko mentor thini wa witikio na now mentoring taru urari horo wa ciana fato wago tondu ru twiro ciara rauga atiriri I left church but I did not leave God Rejoice sabanetie na miario teo I have even made a video on that yes so kunacho thini wa witikio na ithui turi aciarire aya mare ciana literally tondu niko no ukorwo wi mwana witikio-ini na ni uranacha na bado we muciari uranacha mwana literally maundu mo meguthia atia tondu taru nie ri ndingihe mwana wakwa kiri itari it is true no ririkana tariri hari indo ithatu mwana abataraga nigetha atorie thiini wa uturo ni abataraga Ngai wake na Ngai wake ariho ni abataraga witikia wake hari Ngai ucio na ni abataraga migambo ya kirathimo na ya wendo kuma hari ithe na nyina kairitu gaka njoke hari kori nyina wao ni aturaga meraga mutigetikire gugatura tanie that is called faith mentorship okay niko ndenda gwitikania nawe atiriri ni tukubatara gutuika nashad thini wa witikia na ciari aitu metikire kuheana kindu gitagwo irathimo cia ndira irathimo cia ndira niko ire mugwanja ciaragio ni maithe maitu na nikwira mwana atiriri ni my son my daughter ni njui ni ugathie kuraihu tiga guikara haha nie na nyukwa ri tutiathire kuraihu no we ni ugathie nie na nyukwa ri ni twaregirwo we ni ugetikirwo amen nie na nyukwa ri ni twaringarigire mirango ndia hingurirwo yaku ni kahingurwo nie na nyukwa ri ni twamathire na tutionire we ukamatha na wone no anyita migambo yo irario ni aciari nigetha tukamenyaga ati ciana cia heo kindu gitagwo generational blessings tondu reke ngwira tuiguite cases giya tukanoga tondu thina ukagira riri ni mutimia kira ciana cia ketri riu no na guku gwitu ruturaga guku arume no makuaga ni njohi kiria we kari wera mwana ucio athi aka manifest mathina ma muci na nikio mici ithomithagio indo ithatu kindu gitagwo family history genealogy very important na genogram makera atiriri cio igirire cia hathutha ni cia ndoe sere pasi ndirathomithio tikinyite hau ikatumia babatirie tikinyite genealogy ndo kidogo na genealogy ni history ya maritwa mandu maumire ku na maugite atia aria metagwo ritwa riri mitugo yawe hana atia utoro wao hana atia genogram ri ni mirimo ya mucie mitugo ya mucie wow tau no net no ugatiriri ng'ania ahikire mucie wa andu maraguraga wow ng'ania ahikanirie mucie wa riu kairitu gaitu kahikirio kundu gwa thuri mataigaga micie iyo niyo itagwo genogram riu no utufundithia na we have lost this toreire nikio njiraga andu ethi atiriri muda kana give up take time kumenya mundu uria muraciara nake utinde mungicemania na mundu Friday na made ni uciarire kauri nyenje tona toike kuri kyo to goikeria nake we thiko ciri kurathi uguo oh take your body to madhasike igoko aratudunga tu maukweli sabe tuikirie hathini wa Kameme TV tucokerie tuthina mbere na ndereti itu na no ushare na mundu ucio ngeho thini wa Facebook na gicokerie ningunegeria muhotani witu Shekeri hari thini wa *317# gwikira gatagati ga 70 to 1000 Kenyan shillings wakorwo ugicagura gathanduku between box number 1 all the way to box number 5 na weka uguo ugukorwo wi muhotani wa Shekeri icio ci hau thini ningunegeria muhotani tugicokerie ketho babe tukunde tumai tugire nditi tuke tucokerie tuthina mbere na ndereti ndukae guthie haraya. Kameme TV. Start your life here.
It's not enough for me. It's just not enough. You don't know what they do to girls like you. I think it's a benign affair. Cindy. That's her name. Sorry, who is your father? That's a double bell. I'd had another family, another wife. Nitanagira nanie DJ Kariz. Nanie Wangari wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Usia gete wikare. Iyo angesindwe umba ongole. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Ile mokenu. Itia waku turuthie. Ile mokenu. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rwanda. Ndire mucemanio na ndira kinya tene. Ndire mucemanio na Umako. Niki. Bago ni gukora ukinyite guku thainya. Kaithiaga ndangari. Ndike ngwire. Mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress. Abohejio ni maku. Are we together? Uramaanisha atia? Kenjokire. ndina mutsia gukwariria. Ni gute gutheri. Ona ni uranjagira kiene. Ni maundu mariku wambia. Bore kabisa. No raruma. Nyati ongeka. Tumie kanwa kau ka gutuire mata. Kaukire kunjirithia. Igua. Riu no wambia gwikoa. Amucelana koro we naguo we. Niki wona ni ndeka. Ona fatira ukora wikirite marinda we. We. Ungirwo ndungeigua. Ni ugwibanga? Ndukwenda mataro makwa. Urenda ndakarebe Na ndirege. tundu arakara wikaga atia ona ndui Iyo gota ucio mukoragwo naguo ndiendaga. Ni ati ungi utangika we. ru ake ndaguteithie naki Ni ndioe. No menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira. We serious? Niki kiraguthekia. That's nice. agecheza No no ageria. We moru. Hihi mwena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Twecokerie guku thiini wa Kameme TV mwiroreri ngatho cia mwanya muno makiria ni guthina mbere na kunyitania na ithu twina ndereti njega muno makiria na ngwira ha tokwaria maundu ma spiritual na ngwiraga mutura is very spiritual ni unitanite na uturia twanjiri tukiuga tuikaraga thi ina maundu physical no ni makoragwo manyitanite koguo ni wega we na Ngai mumenyane na thafari kono rimwe he handu kinyaga ukera mwathani haha no we ungienduta he maundu mara happen I don't know what is going on na ni wega gukura thiini wa witikio waku turia twagitario ni Father CK na ni gututariria ona gukinya that level ya godly element na waikara thi ino thi ya mathina ni gututariria na nigunegeria muhotani witu shekeri ciake hari thini wa *317 hash na gwikira shekeri between 70 to 1000 Kenyan shillings na ugacagura box between number 1 all the way to box number 5 na ugakorwo kihotania kiu ki hau thini na ririkana no ukorwo imuhotani nginya wa ciringi 500 *317 hash between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 and box number 5 nake muhotani agikorwo akiriho ni wega tukeraririe nake akorwo kihotania shekeri ciake Richard Munene niwe muhotani tutiramunyita thimu-ini no niwe ukihotanire mbeca ni angigututariria ni cigana no niwe wakihotanira muhotani witu wa gatatu haria thiini wa *317 Richard Munene huo nawe no ukorwo muhotani witu wa kana o tugithiaga na mbere coke thiini wa ndereti tũranjui ndo twende guthira mbere muno tuna ndagika 15 ha na Father na ndacingihia muno na nginya ni cia kuhoya no riu ri ene twahutia maundu maingi muno no gukuritie between one level kuma religion or the spirituality and to godly element maundu maria ufatara kuiga thi yes wa mbere ri kindu gitagwo hari kindu gitagwo personal sin o mathina mehia maku hari riri hari wihia
twatumire ndugu naguo uriku o mundu ni ari wihia wako ukauga ati wihia uyu ri ndiringeretie kuutiga ugeka atia ukarema koguo tuhana andu maneire mendeirie hari rugano ruheanagwo rwa muthuri wendirie nyumba nwendie nyumba agitigia kamucumari kanini gagucuria kagoti karia orira rahituka agacuria kanyamu hindi mwa gicuria kindu kia nungaga ke manyama manungaga mwene nyumba kinungirwa nginya akiura tondu waki mundu uyu agurire nyumba endirie nyumba no he kamucumari atigirie aingi itu ni twaneani twitu kuri Ngai no he kawihia twaregire nako ukauga gaka ni gakwa emurimu wakwa emurimu wakwa askari ukauna atiriri ako ni mwanake ri mwanake uni yaganire muno agacoka akehitha kauga atiriri nduyo na baba na guka mari na atimia ingi that is personal sin ugu no nginya tuige kawihia gaka kamucumari gaka karanungirira andu twaregire nako ri onako gakurwo gathie na mwako wothe na ndirari horo wa kumenya Ngai weta kiumbe to thino yetu naguo muthi tuwi Ngai ta kanitha na nikio turateo ni ahunjia tondu ithuĩ twĩtĩkĩtie kanitha na tũgetĩkia ahunjia no ti Ngai na mũgambo wake nikio ahunjia twagĩa na mũhunjia ũtarĩ mũthomu na ũtarĩ na wĩtĩkia mũingĩ na ũtarĩ na mũndũ mũingĩ rĩ andũ acio maratwerekeria kaburi-inĩ tondu waki ithuĩ tũtirĩ twamenya Ngai individually ngamenya no ndĩtware kũrĩ Ngai na ndĩmwĩre mahĩndĩ makwa nĩ momire my question thĩinĩ wa harĩa twambĩrĩirie nĩkĩ gĩatũmire Ngai age kwarĩria mahĩndĩ arĩ we na nĩwe mũmbi wa mahĩndĩ macio akĩhũthĩra Ezekieli arĩria mahĩndĩ maya Ngai endaga gũtwĩra atĩrĩrĩ the main lesson atĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra no tũmarĩrie na nĩkĩo maandĩko thĩinĩ wa Luka 10:19 iratwira inyuĩ mwĩna hinya wa gukinyanga maria mothe mamuthumburaga mwĩna hinya wa gukinyanga maundu macio wathoma Johana 12:14 ati no mwike maundu manene kuruga maria nie ndekire on had to get exceedingly abundantly within the power that is within us thĩinĩ witũ ri umenye thĩinĩ wa kĩambĩrĩrie 1:27 Ngai augire tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ koguo mũkristo ũrĩa ũrikĩire wĩtĩkia-inĩ tũmwĩtaga na gĩthũngũ portrait carrier of God harĩa hothe mũndũ ũyũ athiaga akuĩte Ngai rĩu njũria atĩrĩrĩ no ũkuaga Ngai ũhotagwo no ũkuaga Ngai agaciara ciana igakuĩra njohi-inĩ no ũkuaga Ngai agaciara ciana ikaga gũciara ikaga kũhika no ũcio ũkuaga Ngai ũtarĩ waumwo nĩ irumi cia ndĩra no ũcio wĩna Ngai thĩinĩ wake ũtũraga thĩinĩ wa ng'ũki cia ndĩra to the extent atukinyira handũ tũgetĩkia atĩ gwitũ rĩtwa rĩrĩ rĩtihikaga na mwene rĩtwa rĩu rĩ atũraga kanitha-inĩ arutaga magongona arĩaga thakramenti hakuhĩ 3 mũthenya anyuaga maĩ marathime aikarĩire Bible nĩ ũrĩa honokete na mũndũ mũhonoku uga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ndĩ mũhonoku Ngai nĩ acemanirie na niĩ waku rĩ mũraninwo no ng'ũki cia ndĩra so mũndũ wothe wĩna okay ti Ngai mũndũ taũkĩtwo who God is and they have a personal relationship no wĩna ũhoti wa overcome nginya maũndũ mau meragwo mau maonekaga me maũndũ manene hari rĩrĩa twauga igongona rĩa mitha rĩ and the Catholics arĩa marathikĩrĩria nĩ makũririkana handũ hau rĩ hari handũ father ugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya matega marĩkia kũrehwo atĩ hoyai andũ aitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu ũguo nĩ kuga athii arĩa mathire mitha ĩno agatoreki rĩ gũtirĩ mũndũ arĩ na wĩtĩkia na gũtirĩ mũndũ nathiĩ kanitha kũrutĩra Ngai igongona na rĩngĩ igongona rĩu ũthire kũruta rĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ gwaku igongona rĩu ũthire kũruta rĩ nĩ biacara ĩno yaku itararũgama igongona rĩu ũthire kũruta rĩ nĩ mĩrimũ mũgĩaga nayo ĩtamenyekaga nĩ ya mũthemba ũrĩkũ ũthire kwĩra Ngai atĩrĩrĩ nĩ waririe mũciĩ wa mũthigari mwana warĩ kũu akĩhona njũkire gũkũ kanitha ta mwariguo gũkwĩra mwana wakwa mũciĩ nena mũrimũ wa kũgwa mũcerere na hĩndĩ ĩrĩa father arĩ ambĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo igũrũ ũguo rĩ o ta ũrĩa watwĩrire atĩ arĩa makacũthĩrĩria mũtharaba wathiĩ wambarario mũtharaba-inĩ nĩ ũgeta andũ othe kũrĩ we rĩ
wa barari oguo ri njitira mwana wakwa ngikinya mucii ri ngore ari muhonu ucio witagwo radical faith. That's what is lacking. Father, ndina kiuria. Twina radical faith na ni njega, and I love faith so much. Na ni hoyaga muthenya umwe icio ni tukwaria kando thutha wa hema. But also in terms of practicality, tondo ni kuiguaga he maundu tari waikone maundu mau ma ndira ri aikore tari maundu ma njohi ri niguaga ni gukoragwo na sijuna altars and what not. Sure. Ta mu Kristo ri no wagire hi gwika maundu maria tondu he maundu practical wambaga gwika nigetha hi Ngai activate, you know, kana you should ignore or hold on kana unyitirire witikio completely tondu he maundu hihi mangiko agotwarire ngangania kiri atatwarirwo, you know, no maundu mau riu ri yes nyenda kwira andu atiriri witikia ri na unduire witu ri itiri ciarwa. Okay, yes. Yesu Kristo ari mwana wa Ngai ri ni ari na unduire wake ni athiaga Jerusalemu o mwaka rita rimwe. Okay. No cio wari unduire wa Israeli. So eka maundu mau ni gwika maundu. Number 2, Yesu Kristo tamu Yahudi ri ni aruithirio thiko ya kanana. Okay. Irua ritiari na kindu gia salvation. Irua ni completely cultural. Na hau niho amwe itu turorira ni kuga physical and cultural. And cultural. Iro arume haido ni maruaga. Angikorwo umite mucii maguranaga na njire no ri no nginya ugurane uria bari cia nyuguranaga. Ndiraina na muiritu urahikaga hindi ingi muiritu ni pastor na arahikio ni pastor. No bari yao ri muiritu akihika ni aheanaga Kenya kia njohi. Aya makiuga ihi ithu turi ahonoku manyo tigeka akirwo ihi ona riria uhiki uri makinyukia mana na ikinyukia ria keri ria bata muno ri ni maundu maria mamucika ni mekirwo metagwo customary things. Koguo ri anake itu metikire kugurana uria kwagiriire kwaguranagwo. Exactly. Andu matige kwihitha kanitha-ini andu matige kwihitha kanitha-ini morire maundu ma unduire tondu ona ukibatithio atia we Agnes itiro ringi non sizi ihinda ikuyu ndire ndio karora yuthi dia kwetokora kadina guku wena mwana wa Ngai. I'm a child of God. Kibatithanio ri tugia atiriri hemu itu itagwo Beatrice wa Ngui. Yes. Beatrice wa Ngui ri abatithagia atiriri wa Ngui ni ndakubatithia Beatrice na ritwa ria ithe na ria mwana ria muoyo mutheru. Koguo ona ritwa ria kanitha ri riukaga iguru ria waheirwo. Andu ni matige kurira maundu makwao mathie makehithage kanitha-ini tondu gutire mundu waciarirwo ni kanitha na gutire mundu waciarirwo aturage kanitha-ini. Hari kuria tumite unduire witu gutire mundu tari kihumo giake. Akristo aitu tujoke ithe-ini wa kihumo gitu ona tugitikagia Ngai ri tutigetikire kuhitha kanitha-ini tondu Yesu Kristo ndaruithirio nigetha akona muoyo. Yesu Kristo ndaruithirio nigetha agatuika muru wa Ngai ucainaga na agekirwo thumbi henagia tondu unduire wa Muisraeli uguo niguo mekaga. Kwanyu mwikaga atia mukigurana mukigimaria ciana cianyu maundu manyu mwikaga atia cokai na kumwike macio o mugitungataga Ngai tondu witikia nduri warwa na unduire witu o tiga tukuri tureka maundu maria magucokia ndu thutha na thutha. Yes, exactly. Exactly. Yes, that's bad. Horo macio makuruithia timia magwikaga maundu matari na njira magucokia ndu thutha aca angikorwo kwanyu muguranaga na njira ino neno ri guthie kuracia na kiria bari yanyu igurana iracaragia nayo ri gutiri handu uma nja ya witikia thomai kirikaniro na muturie mitugo miega na mugie na arutani ega mena kihariro mamuthomithie maundu ma Ngai na maundu ma micii tutikahaie guita tukionoria. Wow. Father ni what to conclude. Please. Yes, nega turekie. Mugambo wako wa mwisho mwirore witu. Thiini wa ibuku ria Ezekiel twathoma ri Ngai ni atwira ati ena wendi wa gucemania nawe individually. Ngai ndarenda kuhonokia mabũrũri ona kana kanitha we individually. Mahindi macio maku momuri tamaririe umuthi na ni makugia muoyo tondu Ngai arenda uture muoyo thiini wake tondu Kristo okire nigetha we ogie na muoyo na ugie kaimana. Wow. Rekei tuhoe.
na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru. Thengio Ngai ithe witũ tũgucokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa K24 Kameme TV harĩa hothe arĩ ithe witũ mũrathime. Cera mĩciĩ itũ ũriũkie mahĩndĩ marĩa momũ kuo ma wĩra ma kĩhiko ma ciana citũ na ma wethere witũ wa ũtonga witũ. Tũhotithie Ngai witũ gũkwenda na gũgũtũũrĩra na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Amen. Na kĩ Ngai witũ nĩ amũrathime na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mutheru nĩ gũtuĩke guo. Thengio andũ athung'arĩ na andũ anyanga harĩ mwanake wĩtagwo ũtwandĩkĩre kũrĩa Chaka na andũ othe harĩa hothe marĩ Ciruka rĩ kũrĩa Uganda ndakũgeithia na andũ agwitũ thung'arĩ na Nyange na Chaka na eroreri akwa othe na Rasbons arĩa mangiaga. Mageithike niguo. Thank you muno Father CK na ukage maingĩ niguo ndagĩa na kamweke rĩ ndiukaga tute wĩra wa Ngai. Thank you so much. Right, mũrori wa Kameme TV reke tukinyie hau na ũtirĩ ũndũ nguongerera kana kũruta gũtuĩka njigua nĩ kĩrĩma tũnono wa kĩigua tukurie witikio witũ na Kristo ũguo nĩ wa bata mũno makĩria na tũtiagĩbacĩrĩra mũndũ wa na thĩinĩ nake wana igũrũ ndagakĩmoce koguo nĩ tũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa nyũngũ yarĩ kĩratha nĩrĩo tũrakĩhanĩria gũkorwo tũgĩkĩingĩra ku nĩgetha tũkĩruge irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Wakwa nĩ gwĩkũria ndũkae kũnyegenyera mũtambo no pobe tũgĩikĩrie nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgĩbanga tũgĩcokereria tũkorwo na tũbuti na gloves na tũhiũ nĩgetha tũkĩharĩrie irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ ndũkae gũthiĩ haraya.